It's raining here and there. It is now time of planting. Already ado akohada. Hidi ya mahada. Ale mahadite na mbura ya bereri. Nyamuni iraumira. Oh. Tete ndoraga nduberi tonda hitukagira nduberi ndecirigete nduberi ni hau itu hau uguo. Na gatura kau ke hau gandume hau uguo. Gicoka kuona nduberi ri. Ni jigaigire. Ni ukaigire na kuria na haria twari etagwo atia. Na ndatho hiki. Bureria. Getagwo bureria. Getagwo bureria. Na kuria twari reception. Exactly. Bureria. Ugathie uguo ni uguthie kundu gwitwo kihingo. Wabatio. Cianda. Ni cianda nduberi. Cianda iko. Cianda kawaida. Kawaida. Tomoga hare hado hakona ruwi. One kumwaruga karuwi ri. Tutiakirwa muhaka riu. Uthie mwena uri ungi wa kirigo-ini A. Kirigo-ini B. Nigetha ithie hakane na kirigo itwaria fai. Oria fai mwena uri ungi. Mwena wa kianda. Nduberi nene nayo. Igathie uguo nginya Ngegu. No, okay. Ngegu ile Nduberi ward. Na Kanunga. It's a very big igukura iri. Gwitagwo Kangoya. Kangoya ile Nduberi. Kangoya ile Nduberi. Kula kwa thini ya Kangoya. Ndio utirauteka. Sai akugusiki. Utirauteka kula kwa thini. Kula kwa Kangoya ga thini. Mugunda ne kono. Ai. Na mendu othe mwarire kutone gwa thini. Andu bakigwa tone gwa thini. Na ne guikaragwo ni kiria? Ni ria hindi. Yes. Iti guikaragwo ria hindi muno. Murimo wa hindi Old Kiambu. Old Kiambu. Itoko murimo wa hindi. Ndikuraga kiria njuragia atiriri tondu gutuikaga barabara iyo ni gwakwo nduri ndarora ngarigwa atiriri ingegera kiu nikio kiuria kutuika kwambia ati muthaiga yukiathiete uguo kinye ginya Nduberi ha ikugera ha tondu barabara iyo ri nduka cibara nduka ciothe ikoragwo igereire barabara ici ciakitwo yani ukarona nginya haria gitingi gia thitima kiriri gitigiti hanini kihinye bara kungituika ni kuhanika uguo ri basi nyumba nyingi ni kumumoro kana meke gita Gikuyu atia ni Gikuyu ria kwa kirwo Gikuyu ni mathondekire bara magicoka magithondeka ka kuingira na kianda gakuingira Gikuyu town makigiria bara na guku nene naona highway nduraga highway ria ukaga igicoka ru hari iguru ri magithondeka roundabout karia gakuingira ndu na Gikuyu igona thio ingirite na to ru menyeru barabara iyo ria athondeketwo ri hathibati ingi ndu matingigire ru no kona uno mageria ku murimo wa hindi kana kirigiti kana magere kirigiti kugera ku kirigiti ko roundabout hau ruwe hau kisti roundabout yako hau tugicokire tinganga atere turagie kana kindi bara turaka ndio engineer eto tugie kirio Rurogeria ukiuria. Ndigetha tumenye riri. Haria tungiaka ona no mundu ni athia akagura handu. Yes. Ndigetha ukariho. Ukigwa barabara ndikagera hau ri. Ndigetha bomorerwo. Kari bara ya mukimo. Ramagwa kioi. Agate ndigetha wedi wabi kuhurana bara ya mukimo ku. Ugicira ndike ukugurwo. Wakinya hau. Akinya hau kurite ri. One barabara ya hura U-turn. One akana maracenjirie. Ati engineer ni aracenjirie design ya barabara iyo. Arauga handu hegere hau ri. Igere muno uyu ungi. Oko urite kuria kwa hindi. Kana riri kado. Igweragira kirigiti. Kado thiugure o hau. Arafu ri ria moka gwaka ri. Moka gwaka ina miaka 75. Taudu kare uri barabara uri yambirie kugwetwo ri ni tene ni gatene Moses Troy arajera munachora barabara na kichwa acha tufikirie out of the box lazima tufikirie kama Mugikuyu wigurege gwireciria tene ti hindi ndeciragia tene akora thondekwo maundu nyambiri kuona thaa ici akora atiriri tau nona thaa ici mundu areka mathabu mundu kura tukire kwina damu igana rimwe igwa kwa twambi wicirie atiriri damu icio igana iragwetwo kunako gathi kugura kuo agora kukonyira damu na ndirako kana kona ndika kono tiriu na miaka 75 kona ciana cia wagoco anu edirie prime yaku thome ndigetha ugure kundu gacoka wika ati utaumia enehu tutikire na kauru tisi tukosete no tukanigetha tukihurie tugitagire naguo mugithi witu kuria ukiri ona mundu njira what happened to BRT nyamu ciakitwo by the BRT ni ndo ciakitwo kiria
ciakĩtwo na ũngĩthithika rũndire handũ ikoragwo gwa nginya ciakĩtwo ngandiga cia stage Baithe tukaga tena ngani mabathi marĩa tuĩka atĩ ngama thitima bus rapid transport ukakurugama hau akagwo gaki kanyamũ kau nĩguo ndigagwo mana nĩkahũthĩrire mbeca gakware kana bathi coko cingĩragwo kuma na igũrũ ona guo ndagera ukambata rĩu rĩ kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ ndarĩ na ũhoro ũcio ona rĩu wa gweterera tondũ barabara ĩno rĩ ndĩnaramio no handũ hace ũrĩa hakoragwo hana rĩ gakwa kanyamũ gatagati kanyamũ gacoka gakwo gatagati na nĩ highway highway-inĩ gwatuĩka atĩ hau nĩho bathi ya ngaikari nĩ andũ marĩcukaga na hathondekwo nginya gaka kĩtũ stairs ũrĩa mbataga project ingĩ tuigacia maigĩrĩra no rigwo agaitivĩtagwo kana nĩire mũndũ eciragia nĩ kĩroto icio nĩcio ciĩtagwo njogu njerũ white elephant nĩcangiria baba na mama kĩroto gĩkiuma application ya mũndũ mangĩ matingĩhotekeka nĩ tũtige na wacoka hĩndĩ gwacoretwo nginya mũraini mũtune hau harĩa bathire rũgama barabara ĩyo yathika rũndi yothe nĩ gatuĩka ũndũ rĩnyitagwo wagera barabara ĩyo angĩkorwo ndũrĩ wa BRT wagera hambathi ona mũkuru ũcio ningĩ mũtune wokire ũtharĩtio ndũrĩ watharũka biũ ũtharĩtio na wayerũ wekĩrirwo wa white na ndũrĩ watharũka nginya ũmũthĩ ũkaigua marĩ mamirioni ma mbeca mũndũ watongire mũndũ ahirwo gatenda kau gũkũ gwĩtaga bataro ũrĩa ũkoragwo mũnene rĩ ũingĩre thirikari ũmenye mũndũ mũtu na thirikari alafu uke na kĩndia gĩtarĩ kĩiguĩka mwendi ũthiĩ onokorwo gũthiĩ na haha ta Uganda uke na kĩndia ũronire kũndũ kũrĩa ũke ũmenderie to ningĩ tũrarehirwo tũkari twakĩrĩa twa gũchanji aja no ndonire kũrĩa Tanzania rĩ hena kĩrĩa hena mabathi meho ndonire macio manene wega ma gũchanji mangĩ marakua kũu mahana nginya mahana kĩmũgithi matatari maramahũrire onamo maramahũrire mothe maratuĩkanga ici icio iria maandamano ira Yesu kule Tanzania na nĩ mahoreirio nginya kĩrĩa internet tutiramenya ũrĩa kũrathiĩ no rĩu nĩ maraiya marahaki nĩ kwĩca kwĩna andũ marathiĩte kwĩna andũ marathiĩte nginya agũkũ maraingĩraga na manga maragirio rĩu marenda kũmera twĩrei mũrenda internet yaigana atĩa tũmũikĩrie rĩu ngũciere hena kembo iranyitithanio kana arĩa mendagia data mwitu data mwitu nĩo maracambaca kũndũ kũu with 500 GB ya GMB tũtingĩmera kũrathiĩ mũndũ wĩ naku nĩ atwĩre kũrathiĩ atĩa kana tũhiũke igima tũikĩrio mabica andũ acio gwĩterera metereire matwĩraga viumbe wa migomo rĩ sasa wameona wao pia ni viumbe rĩu rauga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ mugaga kĩ kuga rĩu mugaga rĩu kũrĩa marauga ndasongo gũkũ mugaga kaa tondũ nĩ kaka kũrĩa nĩ nda tondũ nĩ dada umuga kaa asigori kũrĩa marauga ndasongo lazima aende ndasongo atĩ nĩ dada no kiuda no kũgeria rake no tondũ rĩ atĩ no rally ballot-inĩ aika aracoka akahe andũ agakuhe nginya ngari ya gwĩka campaign agakwĩra ngari ya gwĩka campaign na agakuhe ngari ĩngĩ ya gũthiaga na agakwĩra twarĩkia maũndũ maya ĩyo ngari nĩ yaku na rĩndĩ gũcenjagĩria ngari we wĩkete mboro wĩkorwo wĩ ballot-inĩ na aramenya ndũngĩcinda ona we mwenyewe ũragĩka campaign yake ndĩigua mũndũ ũrathĩni presidential candidate no ũrekĩra campaign nĩ ũrekĩra ndasongo ndio rauga atĩrĩ mimi sera zangu kupitia sera za mheshimiwa rais naomba tumshikilie tumuunge mkono lakini mjue pia mimi niko pale sawa sawa niko balotini mkumbuke ukariwa terere ukagetika maita meri baloti ugatika harĩa rostiki yaku siasa cia Afrika ngarimwe sijui no Afrika by the way na kathina natikega nionire Cameroon na ite tu president na miaka na ite tu yani
mundu aciarirwo riu na miaka ite doi president yuk aigwe chief justice ina 87 speaker na 88 kuguru thirika attorney general ena 82 kuguru kitchen cabinet yako hana mujua wazee bagepanga sera cia Kameruni naomba mheshimiwa matikwari ya githungu my honorable chief justice help me with your spectacles. I want to use my spectacles. Mkutano ya leo hatutakaa sababu tunaenda check up. Nani akona inhaler? Tukimaliza hapa tunaenda check up. Sisi wote. I wasn't able to attend this meeting. My pressure is a bit high. Marina
Yetako Peter Kigia wa Esther. Mboro itako wapi Geithia mudo ati no muhagi mugeithie ringi nomu mwire I love you abe wapi dulu ati mugithio kinyete ku road show yake to jipangira view sasa head mugithi tuthiete ra mbere wega muno makiria ndona mundu itako Dan Doxa 001 ene ndefa wa mundu itako Rusenganga Rusenganga oyo twina nake thini wa mugithi ku me hamwe ne akijera rutha ici ri ni makinya Kamwangi ne Gatundu ni kuria Gatundu gudwana ni wanyita de konyita riu andu ku mwena ucio wa Kamwangi mutikiumiria mbona ihenya tondu jwa mati wikara ndaika nyingi nigetha marikia hau ri magithie kuria Mangu tauni na no marigithie kuria Gatukuyu kwa Maginda wageni one hu ciari wa bahati andu meyumirie mareyumiria kwiyumiria gwo mundu togwo Dan Doxa rajira du ona ru no turamera umirai akina Pastor Gatifa gitau matitwana ku no Gatundu ka na wa Kamwangi kana na wa Mwangi na hau ndui kwi Mwangi na wa Mwangi atundu igisa muno tondu kuri wa Mwangi na Kamwangi he wa Mwangi dikai nothi na Kamwangi na we south dimenyanagia we ri korwo paka ni hena Mwangi no hena Mwangi na ni Gatundu ugu andu na mwena ucio mumirie kwa wingi tondu me haria hau mwena ucio wa Kamwangi nigetha matigire magutuga na iheo iria makire nacio kundu no muthenya wa ira andu makenete ni ndra makorereire ndauma haha ndathire nayo Nduberi ni maromire mama tiraroga Nduberi gwisi mathani marathi tondu rurari raihu mauma githunguri na ni marahuthira ndagika nyingi tondu andu mararega nao to githunguri andu marakiregire nao piu nginya gatakaire kaguiri na mundu tagwo Gikonyorero wega ni gwitu ku gathie ati guthio ucambithia inoro muriu ati kagui andu akagui muriaga kagui ugeta gwitu kagui mutigaco bia gwitu guo githemba kiu ona ritwa kagui ria geteka kagui na ona matikabo kiuge kagwe kana kagui thema bwa kagwe iri tariko KAGWE kagui no ruri mwandiki no andikire kagwe no ya kagwe ugereka KAGWI ya Gikuyu kagwe no ru andikire kiandika kagwe ni kagwe riu nake mundu to Gikonyoreri ana mathara tondu riri hau ni haronete you aliona you wapi ate kagui ajo kegete tugo kete ruracio rwa karwe bamukurino ati tiruracio wewe tukite mugithi ba view sasa mundu tu ni mwira rahuthira ri tijega iri arakiria arori atiriri ungihota 50 ungika atia 50 nyabe ndute gicunje ga 10 ici ndware ruracio ndiracia 1500 arori ati ngiri na matano auge ngiri na meri na nicio cina nginya hema amana irio ci hau gikoci ajoka rugate ici ngiri igigura mirati na rori hagiragire mbuthu na mundu akeragira kiria ndete nikio ekaga ati hu anyway thank you mukiumire kwa wingi andu akure mwena wa Kamwangi ndamene murakibena na njira nene muno makiria mundu tagwo Doxa ukikare ukijiraga uria kuragithie na mbere na mundu tagwo Mbugu ni akunjira niki kiratume hangite ni rahangi no Mbugu ni aguthondeka akijirira hangite no agithie ni mundu tagwo andu etagwo Orafix Dental Spa ni mezipokea me haria Ruiru manatuthikiriria
ora Fix Dental Spa geithie kai muno makiria ni sawa kabisa ngikonyola ri no masinoma ni noma waweru akibudi ni akugeithia muno ekure muno ana Ivasha arajira tuthie na Ivasha tuthie mugithi ni tuguka na ndi wa kivira mitambo-ini muno makiria sawa kamwatu mutoria geithika muno makiria twina ndagika cigana 21 ni citikeire ino itwaranaga ino gutagire ino ru yakwa ri ngandeira nditikanite gutiragia mwena ari angi nginya tifideli cio nake bado Wakatulio Kenya alaka top alaka mbere ndia ni bashada ikugeithia muno makiria wago wa pasenga aria mwena wa kundu gwitwo riri Zimmerman good uno edukiria gakakuru ni kia gutwara hau tu ninu hire kindu hiti gana kio ke geikare wango wa pasenga akugeithio nake baba jao kiri mwena wa heho ona ke kiri kule mwena wa Zimmerman amekusalimia tena sana masalimika sana na one can stage thank you so much Zimmerman magithike muno makiria matogletwo ni Philip Kama thank you Virginia ngangania kugeithia referee sasa niko sawa referee geithia etogoricho jenga koni gatundu no kiri mwena wa Baghdad no akiri okuria Baghdad na gakijira ni ageterire ati kigwe mugithi no akinya haria kwa kwao gatundu ruguciria bathi kwa richo kuha exactly ritwa ria kwanyu tondu juni gatundu ni kiri nene no rude andu akamwangi andu amangu tareke itumwire andu amangu twarithie tondu agatukuyu amina andu akuria akamwangiru makire na mugithi tondu mundu tagikinyite hau na gikiha kange no ru andu amangu umirai muthimo kanengererio thendi tondu hena thendi handu hau ndudu mudoro kwa richo jenga ni mundu ni ndudu ni dudu kana ni dudu ni dudu kana ni dudu ni dudu ni dudu dudu ni githugite urugiti mundu ngenda gwitikania kwa gwetwa idudu tondu dudu no egwetwika kadudu engiuka ya behu muti iguru wanyu kana nyumba iguru igarekirira igwa ne kurirariraga mumenye ni mukurira ni guthetha no mukenda na mwetikagia ugo na gukorwo niguo yani na bado ri wakoragwo na riri riu ni ungiathahurire ithetha riu nake uikia subiriko aja weke subiriko horo cio gekate ni igatiga kugigathama wa confuse gikuo ogeka guthikuika sube mukatengerera sube kakonia kagima haja mwaitariko mukawakiriria ikari to tika sube uguo ni sube muingi nigetha ndika ni kururwe ruragirwe kora kwari mamithi mange ni maundu mangi maithe wiri no no maitikagera magakorwo tari guo taru no atuikaga no magita da ndaigua gatiri we tete kuoro tambura mbirira kana niki akugonyoka ndiro na mundu akoronyokete agati arotirebo he maundu mangi wera gwatiriri watu wagia ngai guku no natwirire wakorire kene kia ngui ndio ratwira mata tedi kioragire ngai nati wageiho hari ati no ikarira mahiga mariko aya afu wageiho hari na karuka gaukaga ni kandu karutaga wira ndimenyaga ni atia no wagia ngai haha kikire-ini kiero-ini ti kiero-ini kia haha ngai-ini ngai mundu ni ngai akuguru gatakati ga haha kuguru-ini ri ungiagire ngai ri wera gwatiriri urangibanga muiyo aya inyumba gabanga ithitu wega gwatiriri wefa kiria muiko nona muiko uthurukie riko ugeikagia ugaikia haria thiini haha nja wa muhu ana muhu hiuhagira haha uguo nja uthurukie maita 7 ucoke wigirire hau ndigathamba ngari gathira ni athiraga tontata komisino amesinaga na muiko ane muiko mwena uyu ungi wa kunyita wa kunyita uthirukie uguo hari ndu anga wauga anga cucu anga ndigire cucu ikagirio maundu mothe nginya magego moru aruta igego agatagate ka maguru ikirie cucu ria ngena oya magego maria moru nengere maria mega ajugutarara na wangiagire gwiko gwira gwate ti kumera bati ko turana kingetho kiria ri banga muhikura ngari ni ciutu andu magiaga ciutu icio tu ciari ndu ndira karwaranga na kuu thiini
aha thutha rĩu karanga banga mũhiũ cio tũigathira tondũ aga gwĩka ũguo rĩ nĩ kũgĩa mbogoro wathiĩ ũhembete tondũ kwari korwo na mbogoro rĩu nĩ cia kũrorana magũrũ makarorana harĩ ũũ na kũrora ũngĩ na mwena wa nanja rĩ kũu nĩ kũhemba ũkahemba ũrĩa ũgathiĩ ũrahemba nyeki ũgathiĩ ũhembete kũhemba athiĩ ũkĩhataga ime na nĩ wana baithĩ ũkorwo mahembaga na marĩ ihenya abarauka anagua abarauka nĩ ahembaga gakoragwo na mĩthi nyingĩ mũno atĩ ndũgathirũrũke mũgumo rĩu ta ũcio nĩ gũthĩnjagĩrwo koima ũngĩthirũrũke wĩta mwanja ũgũkĩra wĩ kairĩte ona kĩrĩma kĩa nagũkũ gwitũ gĩtagwo kĩrĩma kĩa Mangĩrĩti Rongonoti mwena ũyũ ũngĩ wa gwĩtagwo karĩma rĩ karĩma kau getagwo ka Mangĩrĩti rĩu gwatuĩkaga ũngĩthirũrũka kairĩtu ũngĩthirũrũka ũguo ũgĩcomoka hau ciumerire ndũ kũrũmithia njũrũri watuĩka Mangĩrĩti watuĩkire Mangĩrĩti rĩu maũndũ macio na maitha mũthikiri no twĩre atĩrĩ tũmĩte waiguaga tũkĩrwo tũmaũndũ tũu tweragwo tene kwenda arĩa mathugumaga ũrĩrĩ nĩgetha matige mekagwo atĩ atĩ ngawĩke atĩa kĩrĩa ũcunithio rĩ gacabu gaciarwo mbũri kori gaciarwo rĩ ũcune ĩcamũcigira ũtuĩke nyina wa kori na baithĩ nĩ ũndũ ũcio wagiaga andũ wagũcukuma tũgũcunithia kori we gwĩcia nĩ ũndũ wa thithi ũcio rĩ rĩu mũndũ na mentality psychology rĩu kerwo ndũgũtiga gũthuguma tũgũcunithia kori kĩũndũ kĩu nĩgetha ũkamaka rĩu ũgatiga afu ndũrĩa bani rĩu rwa gũthuguma gakorwo bani tondũ nĩ imagine ũkagera thaa kenda ũkagwereke thugume ndigĩke atĩa ndigathugume ũrĩrĩ ũkĩra ũgathiĩ ũgathuguma no kaigua na nduma namo no nĩ mauma no o hĩndĩ rĩu waigua wakomaga toro gacikĩte ũgĩũkĩra rũcinĩ aigua hiũhĩirwo we watigire wĩkĩ thuguma 7 kana nĩ 6 kana nĩ 2 ndingĩririkana no nĩ hau ũguo kĩrĩ mwega we watigire nĩ form 2 Kio wakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, mwendo na shepu yote mwanana, misuruari yanidondoka, tukimbizane nini Sarome wangu, hiyo michezo ya jogo, unawatizama chini Sarome wangu, ukimwona jongo, inama kidogo, shika magoti, mimi nimesimama kama ngongoti, mtoto Jojo sio roboti, chumbani pingili pingili samba zote. Unantekenyaga ukinyonga Salome, unantekenyaga ukinyonga, unantekenyaga ukinyonga kweli, unantekenyaga ukinyonga. Orera bakuruga, orera ngambe, orera nazariwa, orera ngambe. Utamkolea aprokoto, tingali tingali ndani kwa moto, mtamnyongea msokoto, teme sumu kali kama koboko. Mapenzi yananipa shida, shida mama, nidonde lisuku na tiba, tiba bwana. Usije baby, kanicharanga, kanichambua moyo kakaranga. Mie baby, kwenye msamwanda, wasinga kingenge ninganganga. Unantekenyaga kinyonga Salome, unantekenyaga kinyonga, unantekenyaga kinyonga kweli, unantekenyaga kinyonga. Orera bakuruga, orera ngambe, orera nazariwa, orera ngambe. Mwenzako nyang'anyana, mizari windo nyanya, baby kwa wangu, misimamie kama kangaru, ibane kangwaru, Babu Juma mpige kwa kwaru, kwa kwaru, kwa Asa chambua kama karanga sasa, chambua kama karanga, ichambue kama karanga Salome, chambua kama karanga. Asa washa, washa, moto washa, washa,
wivu wajinyonge leo, wenye wivu wajinyonge. Oh, wenye wivu wajinyonge sana, wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge kweli, wenye wivu wajinyonge. Oh, wenye wivu wajinyonge sana, wenye wivu wajinyonge. Wanakodoa kodo, wanakodoa macho kodo, wanakodoa kodo, wanakodoa wale kodo, wanakodoa kodo, wanakodoa ukinyonga, wanakodoa kodo, wanakodoa ukisonga, wanakodoa kodo, wanakodoa. Wanakodoa kodo. Kabisa. Ucio ni Diamond Platnumz. Na rĩu rĩ, baithĩ nĩ mũkĩrĩre kũrĩa kwao. Ini Diamond. Tanya kajika. Kwani kumenedaji tena? Unajua alikuwa na Shabikia Suluhu. Ehe. Dodo. Sasa mambo ikawa sasa wewe nyimbo zako Toka nazo hapa. mambo na takataka. Nyimbo zako hapa za takataka hizo. Tendo batirenda kuigua bomo. Ereke gwire. Na ndocio makoro makirite no horo ucio, matari mundu marariria. Yes. Makirite no maundu mao meteririe muthenya wa githurano ugakinya. Ni time bomb. Maretiwa gati undu marenda. Riu ri, unajua chama zao kikitiwa maji. Chako. Chako tia maji. Chako nyoa. Kiona cha mwenzako chanyolewa. Chako paka maji. Basi. Watu hapa hapa nyumbani pale pengine. Papi hapo. Papi. Wanangojea papa hapa UG pale. Wanagoja pia. Wanasema sasa Museveni. Tumeona majirani wenye wanafanya. Sasa sisi. Wewe jaribu tena. Wewe Museveni Yoweri baby. Tutadodokea huko kwa barabara. Ngoja basi. Tutadodokea kwenye barabara sisi. Tutikarite dakika kenda tu peke yake. Ati. Nigetha thaa kenda si hande. Na nwagithie ni mundu tagwo Carolina Mama. Kuria Saudi Arabia. Na kuithie muno ithe wakamwagithie muno na kere kuria majuo nake. Thandu wakire wa kafera ni akugithie muno. Wa kafera. Arauga mugithi uroka Kibo thaa cigana na niguo njetereire. Kibo ni turoka. Litero marikiriria riri. Urathirira marikiriria haria kahawa wendani. Kahawa wendani pale. Na thaa ici me haria Kamwangi. Marorete mangu. Marikia mangu ri. Ni meguthie Gatukuyu. Mauma Gatukuyu ri. Acio Thika taoni makigwa. Baume tha Thika taoni. Riu mutie kembirire bari ya gucoka na guku. Ya guku ni guka. Nigetha maingire kure witeithie. Yes. Mocoke kure Juja. Yes. Kenyatta Road. Maingire Kibo. Mundu tokwa thande wa kafera. Umiraga na kanyamu kare kundehera. Tondu ni gukorwo no kundu gituma ne hihi ngireherwo. Manyita. One hu. Magicoka bakirikire na kahawa. Wendani. Na nego yoka nimekuhika hika. Tondu mathano no maingi. Na matura macio no wiwe no maingi. Na hatiri turenda kurugirira. Na guti turenda kurugirira. Andu othe no nginya maicamirwo ni mwago. He mundu ukujuritie hau wake he mundu anjuri atiriri. Ithe wa Kamau ni akugeithia muno. Ithe wa Kamau efaringo te kwa radio watu wasikie na julikana. Haya uko wapi ithe wa Kamau? Ndinaona uko na bendera mingi hapa sasa sijui ni gani kati ya hizi zote uko wapi? Ithe wa Kamau ndio watu wajua anajulikana. Haya gwendaga riri he mundu kujuritie kwa ogo gathio ri kwa oko ni ho ndirenda kuona no agithie ni muheshimwa Honorable Florence HSC CPM Kenya kuria Laikipia yageithike muno makiria muthenda nuko ni akugeithia ngucia mukira muthenda nuko na taruko to munyiti muthenda nuko tamwira kutumira namba yake ha inbox tuna kana rucio no eke kaundu muthenda nuko tuikie namba yaku haha tuiwe muthe he muthuri gwicaragia uri hura kiria uri hura kingora etagwo muthe marungo kona munyonyi kona munyonyi na tunyamu hakite guku uguo ni gwetha muthe munyo gwetha muthe ucio witagwo marungo ndakora nake na githire mabatha riu ndina kimunyitia ni gwethaga mundu witagwo Akiwewe Mwasi Akimwe Mwasi arauga
ndenda maundu maingi ndegenye ikategenye gaturako ikarongithie ndio nireke na kiria kanjwe gitiria ria mwana kabamiano ne kugeithia ndagite kaburo kabamiano Yes. no turorage na ritho ria kabamiano no tureketie muno Florence Wachira HC ekurera Laikipia County ageithike mwe muno mweshime Sami Milioni ne kugeithia Koisan ne kugeithia my case no kujirite mugithi utoro kangari mwena wa Kigumo andu APC Mukuyuini mageithike Maragwa Central Diocese andu acio ni mutumere muthenya wa November 1 niguo no crash Saturday Friday November muriri Saturday. Yes, Saturday niguo tugathie Maragwa. Uguo renda kumenya Maragwa turathie ri. Tugathie Maragwa Kaharati Kirere Kigumo tauni Rwathia Kangima Gakira Kangari Makomboki Ndakaini Gatura Shomo Rwegetha Kirwara na Gatunyu. Uguo tugakorwo matura mariku matura macho matura macio. Kamze Jomo sasa nuretwa uguo we Estadu anaita nani kamze anakuita wewe Estadu wewe I'm not your age mate amekusalimia sana atweta mutheu mzee Jomo ucio mutheu tuga tugwetha eko eto muthe marugo kana muthe danuko muthe danuko nyandikira kiria nitumie message ndio nikutafute tunakutaka Virginia Kang'ong'ano kuria gwitagwo Kiambu Water and Sewerage Company Limited Kiwasco na nimekusalimia sana Moen Motors Limited mekuria mwana wa Naikuru nimekusalimia sana Moen Motors jomo na ref nitwageithika muno no tuhe kaduthi kadweng kanoenoe ati pole Jomo ucio ni igwa nda ni ndita mzee mimi ni teenager ama Gen Z ati Kiambu utaita gwate Kiambu Water Sewerage Company whatever igetwo Kiambu Water and Sewerage Company igetwo ke Kiwasco ya Nyeri Nyawasco itigo itago nayo Kirinyaga Kiwasco do eti ndumwe kana Nairobi ni Wasco itago kukuma anakodo wa kodo anakodo wa kodo anakodo wa kodo Kile tira kekainya Diga kiria si hade good one ndikwenda gutiga mundu ona hanini yes aratha bana tumadomereri tutasoma zote asante wega good one nigetha mundu wothe aigue eko sawa ndenda ripodo haha uraiga ude usalie bigaiti na bigaiti ni aria maire nene tie hota ni moi figaiti figaiti ni kama antifidelis hivi
kwa matambura kwa temare na ikiathaka ongethie kwa ngimaka gitumi matiaragia leo mathambagia indo magathithira ciana makareria sapa figa itire mugithi maraiga unde osaria figa iti na figa iti no iria ciare na Johnny wanyu cia muinagia tabiruri maraiga unde osaria figa iti na figa iti no iria ciare ira pati vito aike mutefara matire donine tondo maragio kibuaga ogendare muthaka munyadine gokwekoro merage ni wainaneire na kiria koheaga otire mutumia wangoiro kana soma mondo mukano mukakaimu cianaga ke maraiga unde osaria figa iti na figa iti no iria ciare na Johnny wanyu cia muinagia tabiruri maraiga unde osaria figa iti na figa iti no iria ciare ira pa oh yes etako Lady Monique Monique go figa 8 nice one karasti degio bono anyway riuri na nwagithie ni ndoro wa njogu gucia mukira ngenete ro kuga tu wengi naona wametuma tumiriri hizo zote tunazipokea asanteni sana nitugukorwo tugithoma ingi nginya Zakari wa Ndaro na kugeithia Zakari wa Ndaro the MC yes ni mutarani woma ya kabisa othe nitukumageithia tukumatambura ithaa riri ringi onehu no dukwa hinde ni riri Fidelis Wanganga anti Fidelis Wanganga abe tuthomere mohoro atuthomera mohoro na njira nguhi tucoke tukirikiri ithaa riri ringi twende nayo tunakuja tukua tume malisia kabisa Inoro Miaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda gĩcunjĩ kĩa aikari a gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ marutĩte mahĩtia wathani wa gavana Johnson Sakaja kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Maugĩte thengia Sakaja kũheo thikũ 60 akorwo akĩmũrĩka makaya ma mũingĩ mationete ngũrani o yothe. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathani Kamau kiaraniria na ikari na onjoria mwena wa Kahawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. Jathani nĩ ngatho cia mwanya studio na tũgaitarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Kahawa gũkũ nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kũrĩa gĩkĩrĩ na aikari hamwe na onjoria mwena ũyũ kũrĩa magĩkorwo makĩarĩrĩria ũrĩa thirikari ya kaunti ĩgĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩmatikanĩria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handĩ na ũmwe wa mwonjoria mwena ũyũ ũtũtarĩrie marĩtwa maku na ũgĩtwĩre nĩ atĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa gavana Sakaja ĩhotete gũkinyanĩria mwena ũyũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Waithaka wa Kuria, ngoragwo ndĩ mũtwarithia wa nduthi wa Raunda. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga kwĩ gavana witũ wa Nairobi nĩ atũtiganĩirie nĩ tondũ maendeleo gũkũ ta Kahawa West twĩna Kahawa Ward barabara nĩ thũku mũno. CCA MCA CCA MP nĩ ikoretwo ci njũru mũno. Ta rĩu tũngĩrora department ya matawa thaa ici ĩ thĩ mũno, no twende atũkinyanĩrie tabarĩra iria atwĩrĩire hĩndĩ ya twamũheaga kura citũ na atwĩre nĩ kũgũthũkĩte. Angĩkorwo nĩ akinyagĩria ma MCA mbeca nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtũrutĩra wĩra, angĩkorwo itikinyaga tũmenye atĩrĩrĩ nĩ gavana wĩna cio kana nĩ MCA wĩna cio. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga ihinda rĩrĩ. Asante sana. Ningali na mwikari wa itũra rĩrĩ utueleze majina yako na tuambie tangu uchaguzi ama mchaguane kuna miradi yote ya maendeleo ambayo umeweza kupata eneo hili. Kwa hii Nairobi County kuna kazi tunaona inaendelea juu barabara ni mbaya, kila kitu imeharibika. Kila kitu najiuliza MCA wanapewa pesa kama mbeleni ama ni pesa zimetolewa upande wa tamu hii ya Sakaja. Asante sana. Pia hapa niko na mkazi mwingine ndio hili tueleze majina yako, tueleze kuna jambo lolote ambalo serikali ya Sakaja ama ile serikali kuu imeweza kufanya katika eneo hili kutoka uchaguzi wa 2022. Mimi kwa majina naitwa Fred Nyakundi, mkaaji wa huko Kahawa West. Mimi niseme ukweli ya kwamba Sakaja tulimchagua tukiwa na matumaini ya kwamba atatufanyia kazi
lakini tangu tumchague kila wakati ni frustrations, hakuna kazi imefanyika. Nairobi kukinyesha kila mahali kuna flood. Kama mimi huko Kaa West, tuko na soko yetu ya Kaa West, tuko kwa stalls, mvua kidogo maji imejaa kwa stalls. Barabara zenye MCA walianza kutengeneza, hii ni mwaka ya pili bado zimesimama. So sisi hatujaona maendeleo yote imefanyika Nairobi. Okay. Asante sana. Ocio nĩ maoni ma amwe wa aikari na onjoria mwena ũyũ wa Kahawa makiuga atĩ ũtũndũ makĩonete thirikari ya kaunti ĩgĩkinyanĩirie na nĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra naguo. Gĩcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathan Kamau, na tũkiuma gũkũ Nairobi rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mbeũ njĩthĩ mathingatĩtwo metheme gwĩkuruhania na mũtugo wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Anyiti itemi maugĩte ũyũ nĩ mũtugo ũninĩte aingĩ makĩũrio mekĩrĩre gwĩkuruhania na tabarĩra ikũmateithia. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno Collins Kemboi, ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na ũrĩa ũrauga atĩ mbeũ njĩthĩ no mahote gwaka mĩtũrĩre yao ya thikũ cia hau kabere angĩkorwo matikwĩingĩrĩria ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na handũ hake merutĩre mawĩra marĩa mangĩhota kũmahe ũboco wao wa oro mũthenya. Vijana wetu nataka kusema ya kwamba drugs ukiwa once umekuwa addicted, hiyo inakuwa ugonjwa. Kitu nataka kusema ya kwamba tuepushe na mihadarati, madawa za kulevya, na tuhakikishe ya kwamba tunaweza kuengage kwa something ambayo ni income generating, kama vile kazi ya ujenzi, pia bodaboda, kama pia uko na pikipiki, pia vile vile ujitume. Usiongoje tu ya kwamba upewe kakitu kadogo, hapana, jitafutie ili pia utengeneze foundation ya jamii yako na familia yako na maisha yako siku za usoni. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ aciari amwe kaunti-inĩ ĩno arĩa marauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ moreire harĩ ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩthũkĩtie ciana citũ, ona ĩgathũkia arũme ona atumia. Koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, njohi niĩ nĩ nguga nĩ hingwo biũ, nĩ tondũ nĩ ĩratũma nginya ciana icio ciage kũruta wĩra. Sababu hizi vitu iko na shida kabisa, inadhuru afya ya watu. So tunakuomba sana waziri wa usalama wa ndani wa Kenya hii, tafadhali weka mikakati hizi pombe, muhakikishe kwamba zimetolewa. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ kamishna wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ Edson Nyale athĩte honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno gũtwarithia na mbere mũngũrũrio wa kũhũrana na njohi cia ibango. Tumekuja kwa vitendo na tunakuja full strength. Kwa hivyo chako cha usalama napenda mnyeshe hapa, nyesheni. Ikiwa kulikuwa kuna pombe haramu hapa, naomba uweze kuvuruga kabisa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Na watho ũrĩa wendekithĩtio kũramata nyũmba cia ihoero gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mawĩtĩkio mogomu no ũthiĩte na mbere gũtũngio. Ũregani ahunjia mendekithĩtie watho na gatiba cia makanitha mao mathiĩ na mbere na kũhũthĩka kũherithia arĩa mogoka. Mũthikabu wa kanitha wa ACCI bũrũri-inĩ Maina wa Gaithuru rĩu augĩte mendekithia mau mabatie gũteanĩrio kaimana. Oho nĩ ũrĩtie gũteanĩrio gwa icunjĩ cia watho wa kũramata wĩkinaĩ wa nenda-inĩ ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president, akiuga ũrongoreirie kũhotomia wĩyathi wa kwĩitũrũra. Na harĩa marauga atĩ nĩ makwenda kanitha atungatĩri makoragwo na degree, kauga atĩ degree nĩ njega no degree ndĩngĩhunjia tondũ no yongere mũndũ ũgĩ. No mbere biũ mũndũ nĩ gwĩtwetagwo nĩ Ngai, etwo nĩ Ngai agagĩtuĩka mũtungatĩri. Koguo no nyende kuga atĩ ũtungatĩri wagĩrĩirwo gũthimwo na gĩthomo, no ona gũtuĩka nakĩo nĩ kĩega. Ũraigĩra kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ makanitha-rĩ nĩ tũrĩ na constitution kana nĩyo katiba, na katiba itũ rĩ tũtũmaga kũrĩa kwa mũnene wa watho, tũgatũma katiba itũ kũrĩa Sheria House tũkĩandĩkithia kanitha. Kanitha wothe ũkĩandĩkithio nĩ ũtũmaga maũndũ macio, na maũndũ macio mandĩkĩtwo hau rĩ no magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo ta gĩthimi gĩa gũtuĩra mũtungatĩri angĩka mahĩtia. Nake mũndũ ũrĩa waregenyũka rĩ akanyitwo ta mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa ũregenyũki wake, na kwĩna watho thĩinĩ wa mawatho make na nĩ metagwo penal code. Amũkĩra mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthera ikĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ngĩenda marĩrie ũhoro wa development iria akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado Edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo tukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Maũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rutire. Inooro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inooro nekuo muciĩ. Muciĩ watu ginotana. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tugire iharo-inĩ na niĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru na mbere nene tukwamba kũguthuka kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium kũrĩa tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Moses Gigi kaka Musa nĩ faida tupu thikũ ici ndaigua kĩĩta faida tupu Gigi kwero atĩa Arada Mugure nĩ kwega sana atĩ ũranjĩra wĩ nakũ haha Thika Stadium the best stadium in Kiambu County. The best you got. Nikio kiega kĩrĩa mwena kĩo. Ana tuge gatagata-inĩ wa bũrũri. Tondũ tũngĩrehe hau Talanta rĩ. Ũngĩrora rĩ. Thike kũhana kĩrĩa thĩinĩ wa gatagata wa bũrũri rĩ. Kĩharo kĩrĩa kĩanathakĩrwo Premier League no gĩkĩ gĩa Thika. Na kĩngĩ kũrĩa Meru gĩtagwo Kĩnoru. Ĩkĩra gĩkĩharo. Rĩu kĩragĩũkire ira. Sawa, Thika kũhana atĩa? Thika kwĩna ngucanio ya National Super League. Nĩguo. Na rĩu ndaigua njonokete mũno tondũ nĩ twaringo kamwe Kabati Youth rĩ. Ndagĩka ona itakinyĩte 10 twamba kũgũthwo kamwe. Na yuma mũbira wa kona no menya ndona thikũ ici free kick nĩ irarĩa mũno set pieces. Set pieces ona Arsenal no cio ciramateithia. Na nĩ ũramenya andũ acio megwĩtwo Kabati nĩ marakorirwo magĩbuta coach kwarĩ Mande. Kabati nĩ marakorirwo mabuta coach na rĩu ngwĩciria nĩkĩo matakĩrĩ maragĩtĩkĩra athaki atĩ matirĩ na coach ũrĩa marakĩrĩ nake. Na tondũ ndagĩka cia mbere ta 8 ũguo nĩ makorwo mabungwo bao ĩmwe na warora ũrĩa marathaka rĩ. Kũngĩthiĩ ũguo gũtigũkorwo kũrĩ kwega mwena wao. Tumaragithaka na timu ino ya Michael Olunga Foundation ya Mofa. Yes. Na Kabati mekirite nguo ndune mahana Manchester United. Nĩguo. Mofa ndona mekirite jersey cia blue mahana Manchester City. Mashabiki na maumĩrĩte atĩa? Mashabiki nĩ meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ ona gũtuĩka harĩa ndingĩhota kwaranĩria nao. Tondũ ndĩ handũ igũrũ nĩ hĩndĩ ndĩrakĩhũra turumeni kũrĩa. Nĩguo. Mashabiki a Kabati nĩ meyumĩria kwa wĩingĩ we ona ndirĩga kuona timu ya gatagati wa bũrũri ĩgĩsapotwo na njĩra nene ũũ. Ndwĩrĩgĩte gũthiĩ Thika mũndũ wakwa. Rĩu Kabati nĩ ndona nĩ meyumĩria ngwĩciria nĩ gĩthaka kĩega kĩrĩa ngucanio nayo kũrĩa kĩambĩrĩria. Yes. Na andũ makĩona kahinda ga gũkĩingĩra gũkũ gũkĩrorera ngucanio ĩno. Nĩ sawa Gigi ũrĩa ũgwĩka rĩ? Thiĩ na mbere na gũtũbuatĩrĩra mũthako ũcio kana ngucanio ĩyo. Yes. Nĩgetha tũgĩtũngane hwaĩ-inĩ tũkĩmenya nĩ atĩa gwagĩtinda. Tirĩ na thĩna Mugure nĩ gũkorwo ngĩmenyithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ceceni citũ ũrĩa gũkorwo ũkĩyumĩria gũkũ Thika Stadium. Nĩguo.
Ani, kabisa, asante sana. Asante sana. Anegige kuma kule kaunti-ini kana kaunti-ini ya Kiambu kiharo-ini gia Thika ngucanio ya Kabati Youth nĩ njamba cia kũrĩa Kandara kaunti-ini ya Murang'a magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia National Super League na kĩrabu kĩa Mofa. Nakĩo kĩrabu kĩa Nairobi United gĩtuĩkĩte gĩa kerĩ thutha wa Gor Mahia kũgata tigiti wa ikereka rĩa makundi mbĩtĩka-inĩ cia CAF Confederation Cup. Rĩu draw ya makundi ĩgĩetererwo tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte wa November. No rĩrĩ hihi nĩkĩ gĩetereire athaki aya a Nicholas Muyoti na mabatie gwĩthagathaga na njĩra ihana atĩa? The center forward Robert Wamaina nĩ agũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mathako hwaĩ-inĩ ũyũ akana mĩaraho ĩno na riboti ĩno. Akiaria na njĩra ya mwanya na metha ya mĩthako ya ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, kocha wa tene wa kĩrabu gĩa Tusker FC niwe Jacob Ghost Mulee augĩte kocha Nicholas Muyoti arĩ na ũhoti wa gũtwarithia na mbere kĩrabu gĩkĩ kĩa Nairobi United. They have written history. Apart from Gor Mahia, we have no any other team that are qualified for group stage in Kenya. Secondly, it is under Kenyan coach. The whole technical bench is local. Other countries are spending millions paying their coaches to qualify for this group stage. By the way, it's not a mean achievement. Any time that Gor Mahia has qualified for this tournament, they have qualified with a foreign coach. So this is a big statement. Mulee anatungata arĩ kocha wa Tusker mwaka-inĩ wa 2002 akĩerekeria kĩrabu gĩkĩ gacũmbĩrĩ-inĩ kũrĩa kocha Nicholas Muyoti hĩndĩ ĩyo arĩ mũthaki wa kĩrabu gĩkĩ gĩa Tusker rungu rwa ũnyabara wa Mulee. Rĩu agĩtanywo kwambatĩria kĩrabu kĩa Nairobi United makinya nginyagia ma finals. Muyoti was my captain in Harambee Stars in 2002, but he got injured before we went for Cup of Nations in 2004. Salim was my assistant in 2010. So I'm happy that the guys who have worked under me have been able to surpass my record. I don't even think that they need to be told what to do. I think they are up to the task, and I think they are going far because big statement. To beat a team from North Africa is not an easy thing. So me, I would say they have their work cut out. Woni ũyũ wa Jacob Ghost Mulee ũkĩnyitwo mbaru nĩ kocha Gilbert Selebo wa Mombasa United. Coach Muyoti pamoja na jeshi lake la ufundi wamefanya kazi ambayo ni ya ziada, na sifikiri timu nyingine imeweza kufikia malengo kama hayo. Somebody wins National Super League, anaenda kule juu anachapa timu zote za Premier League, alafu anakwenda tena katika Afrika tena anachapa mababe. Ile Etoile si timu ya mchezo, wanatoa timu ya Tunisia. So nafikiri wako katika nafasi nzuri, na nafikiri so long as nyota yao inaendelea kuangaa, nafikiri tutaendelea kuona mambo mazuri. Ona kuhana ũguo mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mĩthako bũrũri-inĩ nĩwe Brian Odhiambo arauga kĩrabu kĩa Nairobi United kĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ kĩa gũtigĩrĩra athaki nĩ mambatĩria thogithi mũthako-inĩ wao kuona ikereka rĩa makundi rĩrĩ na irabu ingĩ nditũ na iria irĩ na ũhoti mũnene, noguo nĩguo njata yao ĩcangarare gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Ti wĩra wa kocha arĩ wiki ĩndĩ nĩ kĩrabu kĩgima. Kila ambacho kinawasubiri pale mbele si rahisi. Sasa hivi tunangoja tarehe 3 mwezi wa 11 tuweze kujua katika hatua ya makundi watakuwa wanapambana na kina nani. Wana nafasi ya kuweza kucheza na walio bora kwenye bara letu la Afrika. Iwapo wataendelea na mchezo ambao amekuwa akionyesha, ile ari ambao amekuwa akionyesha kila wakati, wachezaji wachanga kama vile Bichok, Dano Mala, John Otieno wanacheza mahali ambapo maskauti ni wengi, macho ni mengi, hujui ni nani anayekuona. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtarie njata the Super League amũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kwarĩrĩirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ orĩtie honge cia kũheana ngombo kũheaga arĩmi ngombo cia kũrĩhana ihinda iraya na njoherera cia thĩ, mũgarũ na cia kũrĩhana ihinda inini na njoherera cia igũrũ. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩono gĩa kanana kĩa World Congress on Rural and Agricultural Finances mwena wa Mombasa, Kagwe augĩte thirikari nĩ ĩratanya kũnyitithania honge cia Agriculture Finance Corporation na kĩgĩna gĩa Commodities Fund nĩguo gũthondeka
kigina kia urimi kia agricultural fund niguo guteithia arimi kwamukagira ngombo cia kumahura njeki. And there is no point of beating around the bush. The only way we are going to do that is by ensuring that we are prioritizing agriculture. To me, agriculture is not just a food systems issue. It is not just a food sustainability issue. It is not just a food security issue. It is not just an economic issue. It is a national stability issue. Kagwe ningĩ nĩaugĩte arĩmi milioni 700,000 nĩo mendekithĩtie na mũbango wa kwamũkĩra thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa gũkũria igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũrutĩte mũkana wa gũkiria indo cia Google gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra iria rĩa Lake Victoria. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KRA ithũĩro rĩa bũrũri Dominic King'ara augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru nĩ mahotete kũnyita indo cia mũigana wa ciringi milioni 5 cigĩkĩrio na njĩra ya Google. Rĩu King'ara augĩte nĩ mararutithania wĩra na honge ingĩ cia thirikari kũng'ethana na wonjoria ũcio wa magendo. In the last financial year 2023-24 we intercepted goods worth 1.9 million shillings, and that is for small traders, the ones who for one reason or another want to use the shortcut using the fisher boats. That's where we have one of the challenges, but most of it is prevented. However, in the subsequent year, which just ended this June, they were intercepted more goods that was worth 3.2 million shillings. So you can see there's an increase from 1.9 to 3.2, and we hope now in the subsequent years we'll increase the rate of interception. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩ nyitanirie na supermarket ya Naivas gũtigĩrĩra honge cia nduka ciao ciĩna hinya wa mĩrori wa internet wa 5G. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ megiĩ wonjoria kambuni ya Safaricom nĩ Fauzi Ali augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũmwe wa mũbango wa kĩoneki gĩa kambuni ĩyo gũkũ ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 25 ya gũtambia hinya wa internet hakuhĩ na mĩciĩ ya mũingĩ. As we launch this amazing partnership, we are introducing an upgrade for our customers at no additional cost, just so that we give our customers much more value. We know the needs for our customers have grown, whether it's working from home, studying from home, and that is why we have taken this initiative of increasing the value for our customers. So to all the customers out there, we welcome you to enjoy 5G speed across the country. You can get a router at your nearest Naivas outlet. Safaricom ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kwĩhanda ta kambuni ĩrĩa ihotanĩire harĩ ũtambia na ũheani wa motungata ma hinya wa internet kũringana na kĩoneki kĩao kĩa mwaka wa 2030. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0027276. Inoro TV turakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Nokras Riverine Sagana mũthenya wa Friday tarĩki 31 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Tũkaringithĩrio rwĩmbo nĩ Samido, Kariuki wa Kĩarũtara, Wanja Asali na Samu wa Kĩambo. Nĩ ũgacemania na atangathi aku wendete a mũgithi Joy wa Macharia na DJ Mark George, nake MC nĩ Jonah Tũgĩkonyore.
ni arimo atangathi a Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo nĩ Friday ya tariki 31 mweri uyu kuria mukawa-ini wa Nokras Riverine Sagana ndukanatire. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimanjika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimanjika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukaurwo shavikuma muthenya wa Jumatano ya tariki 29 mweri wa 10 nginyagia Jumamothi ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu tariki 30 tukambiriria Githurai Ruiru Kimunyu Gatundu tauni Kamwagi Mangu tauni Gatukuyu Thika tauni Witeithie Juja Kenyatta Road Kibo turekererie Kahawa Wendani na reo tariki 31 tukambiriria Kiria-ini Tuthirima Keirathe Rwathia Kangima Gakira Kanyanya-ini Kirure Githambo Kahatia Gatuya Kaga Gacocho Karega Marume turekererie Kagundu-ini naguo tariki 1 mweri wa 11 tukambiriria haria Maragwa tuthie Kaharati Kirere Kigumo tauni Rwathia Kangima Gakira Kangari Makomboki Dakaine Gatura Shomo Rwegetha Kirwara turekererie Gatunyu rwimbo rukarigithio ni Tony Young na Ruseng'ang'a nake DJ Mark George atunegererie mix mwaki ningi ni ugacemania na memereke Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Karwimbo Mukurino Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau ni ukeyumeria mwago-ini uyu wa Jipange na Viusasa. Ciara
John Hilton, Dagetora Yakapulko. Monosio wa kwanda motu ile maito, magare tondo ndari andiganeria, walire nairo finde hatekaine, bendaga kondi kia fitila gato, oragiane kente managia nawe, ikwale liona ndikwe ogorere, ne maria mo de moru andekire, te wakumo sino kenyingata, ne maria mo de moru andekire, nakanaga kwanoge twingata. Etago Sarafina Salim Mboro etago oragia niki jamanagia na ena dikwaririe ni maria mothe wajikire twina ciana ciakwa ya ora no fata kugeithie no ke jigata
we ukije kama ndo macio mothe ri wenda gatha cemalia ngako gatheka na niko wajikire maundu atiriri no mundu angigwika kiundu ungicemania nake uiguaga atia for example ukamenya mundu uyu ni athirire gukurigana na riri wamukora we situation ni iriku onake situation ni iriku no ta riu ri mundu angigwika kiundu kiuru fiu kana guthire ucoke uthio rathimo fiu ri ni fati kumwetha mundu ucio one irathimo ciaku ona kone ngari nene wina yo ri umipake hau hake nja wira-ini ati utigirire ni katia ni ona ati wewe murathime umwigirire makara ma mwaki mutu ecoke ukunikirie uri ugire ndungithi kundu one mwalimu wa math itanaga mwalimu wa math arogite tu wezi enda mahali ona ndiko anyure woire maratathi maku nake meiga rungu oriri tathie gwethera wira atikaku akuire maratathi maku akiwa gutiri mabici atoikaine akimenyaga fiu ndathi kundu oikaine ona we mwenyewe ri no urabatara kwamba gwiteithia ukagera rau hake ukamake sure amekuona kwaja aikorwo kidogo wene asunitwo ni ini ri ni ubatie ugathie okone nyama wikure kire nyama no rubio nyingi ala mukure muone kunina we urume tuiri ex okay tuge kumita x mundu mari ndugu no anyita no ni agutigire tondu wa thina ingi no anungaga ingi ndu wa to mathina turakire no ale magokuri hatu biru twake uacibani nake ocio no fatie kwe mbere ndaya okamutiriganite uthi hari ha AI indo AI ino ya ng'ombe artificial intelligence thimu-ini webisa yaku iria thaka fiu ucoke crop mwina muthungu mwacemania mwacemania nake na riu ri wa mbere ni tugetiriri maundu maku ni magirire wanyita no we ri ringi maundu matiathire wega na kumenire tondu uria bahanaga ingi ni akorora konaga karigu atiriri uyu ezienda mahali ananiambia ananipenda saa tupelekane naye wapi na hata pesa za kunyolewa hana icoka gicemania na kibundu kingi kina indo icoka ikimute icoka ikimwigira chana icho wakamuri ofatia wape wezi ana icio wape wezi ana icio icio cia mundu uria ungi cia mundu uria ungi ugiki atia umatware shopping handu magure indo cia wana tete tu otigure indo njega magure maindo ma wana ugu okorwo ni mwana wake miaka ena ri mugurire niki ungi mugurire no kiuria ri giki andu na mutisebani nake na ciana mwacemania nake ringi handu ringi ni uhiki-ini na ndumenya kana kanitha-ini kana kanitha-ini kana handu igongona-ini kana ringi barabara-ini no ringi uria kuonaga mbere ri riu ndiwetiwe wetue ndona muona ningi twendi na muona no we make sure ni anyona na ndimurenge ndimwe tukade gutakiruru kana ndo akoro mugeithie na mtu matharau kidogo hello na mukiri okuo ndathie meeting ungione na story enda to stories waku ndutigane na tu na kidaregire ciaku seli kata stories zako sababu uko na kitu hata wewe kata sake vile vile na wewe tuseme wewe ulikuwa na kimutu ulikuwa na wewe ulikuwa na tuseme okay wacha tuseme ulikuwa na dem nanyita lakini udem wewe ulimwangalia hivi ukamfanyia ile madharau unaona ukamwacha sasa after kumwacha mnapatana na yeye akona ndudari yake muthuri no ni anenda na gikari kinene wanyita na ni wana na mundu cio athikirio kaigua na to maundu ekite wewe unataka akutreat ade mkipatana kwa bahere ekambia kumuherera akimira gura ndahonokire kimira ni ngoma wanjereire kana no kona second chance ngojihia muthuri ngojihia ndivyo man huku na feature yetu na vyaki nilikuwa naombea feature yetu alafu shetani akatuingilia kati kini sasa mimi niliokoka niko sawa leo wana demo wega leo kile wega please give me a second chance. Everybody deserves a second chance, starting with me. Sikupenda kwangu nikuserewa na shetani na ndohigire ndingenda cherere ringi
Ligo nĩ tha cia mũciari. Ũmenye ndĩ mwana wa ndigwa. Ati nuko ndikano na hinde twaturaga nawe. Niwe ni nderutagera na njira nene. One hu. Gutiri kindu itekaga atia. Ni itekaga. Gutiri ndu itekaga. Yes. Nigetha ndigirire muci witu ni wakatia. Warugama. Na ndenda muno tukathondeka future nawe. Nimenye gwire. Yes. Unaona ugo hau ukinyite. Tabia ni mahoya makwa. One. Tabe thuthurie ngoro-ini yaku. Oi babe. Wisurie kawega kamwe. Ndaneka. Kawega kamwe tu ndaneka. Ndukarore maingi. Ndora kawega kamwe. Uri ndanaruga. Ati ndandire nginya kurio ni ngui cia kwanyu. Tendaga kurio. Nwanyita. Na ha uraigua twagire na misunderstanding. Tini. Ni ngoma. Na tutingimuhe chance iki. Ndukareke majonoke. Ndukareke herithike. Reki we tanda ati we uhituke handu ari nigetha wihithinde gakuone. Tukiri mundurume. Na ndamuvile ona. Kamuonia riu nie nie. Ndoka ndenyihiti ta thanda yo gimbi. Tikwenda ndendaga. Tikwenda gucererwo ni saitani. Uria muri mucukani. Ngoma ru ginya na thari handu okire. Ukamuigirira kigenyo. Aiga kaboka. Ukamuda ngoma kigenyo. Ona gakarigo ndekire niguo. Na ngoma wenyewe ndararithikana heka undu ekite ta kau. Ndekite kiu ndekite kiu takiu kihana uguo. Tari kamuigirira ngoma ginya ngoma akauga woi ngai mwathani. Muraje agu ko wojerie ki boyfriend kia kwandiki. Akone gathire wega. Akogite thire wega na no wathire wega. Hitukira haria ngiri. Agoni. Wone kionde. Haya ugisema na nywele iri. Ndio ni wewe na mbeca na kena cio. So eru na mutu kiabiru horizon taitonga igire. How have you been? How is life? Never mind, I'll sort the bill. I'll sort that bill. Akiro ni wale yako sortera yaku riu. Hey, no problem. No problem. Let's sort each other. Which guy driving now? I'm driving Mercedes Benz. Oh my goodness, I'm waiting for a Range Rover. God is so good. What have you been up to? Can we do coffee? Coffee for now. I don't take coffee. Because next week I'm heading to Dubai. Oh really? Yeah. I'm also heading to Dubai. Oh, you really? Let's go. When? Around next month on 4th. Oh well. How long will you be there? Around 2 weeks. Oh my. Then I'm going to Malawi. Oh yes. Also, I'm also heading to US. Oh, we'll meet there. Atakira kohoto. Kana toke hoto. Usura murute biashara hamwe. Ex enda kuonio ndara ndugwagwa. We ndugwagwa. Toi kohoto nditaki. Oka iguru okabata iguru riake. Wa agweri uguoni ati riu eri igwe athire mbere. Muoni riu we iguru riake na kuraihu. Au si ex bali ati kucidwo. Na itio coke muhoe mabathi. Ndigitikira. Akorwo nä ramenya ndå ikarĩte wega rĩ ndũkende mumanie kĩa gũtige mũkawa-inĩ ũcio tondũ we nĩ gũkĩoya gatuthi baba hapo una kitu umebakisha badala ya kulibao kabili sunirushie kadhao akira soti bili yote ya 50k gai peke yako atari uko na soti bili ya 50 na kuu thĩinĩ ukagamba wacha tu share hii bill. Yeah. Ukarwara hau 25 rent nduri hite rent yako na ndio tiko gwe wewe gukomboro komborete wewe ikara gwake no na hau angiga rĩu ati tukane bira 25 no kurwaria muthe jigo me father is in the ICU ndĩramenya nĩ ahurũkire mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia, mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia, ndani ya Dar es Salaam ulikuja bure tena kimwana hujui kuchuna, na zile lawama za wale walokuzoeza. Ulikuja jana na leo tofauti sana, tena bure yule wa jana, wale tofauti sana, dakika mbili mbele nyuma
Dar es Salaam, mambo matamu ya kukuisha. We bado mtoto kwa mama, hujayajua mengi. Mwende tezi na omo marejeo ngamani. Amesema sana mama, dunia tambara bovu. Kuna sali na shubiri, ujana giza na nuru. We mwana, wewe mwana, mwana jeuri sana. Ulichokipata huko pata, umekosa ulivyoacha. Kwa baba yako mwana, na mama yako mwana. Kwa vichache ulivyovitaka, vingi ulivyoacha. Oh yeah yeah, unaona jitesa sana. Oh yeah yeah, unaona wajesa sana. Oh yeah yeah. Water, Chicks Vala, Kombinenga, Marcialo So, guitar. Naleta lawama, wewe unaleta lawama. Naleta lawama, wewe unaleta lawama. Etagwo Alikiba Rwimbo kama rwetagwo mwana. Rwimbo rurikanagia kada iho yatwikithagia gym ni no athiaga gym nginya thaa ici tuthathiaga nyamu itagwo Zuba ni ndo Zuba ndo kuina rukainia ciega ciothe ukaigiria rwimbo rumene kuhuria ciega ciothe cia mwiri nginya maguta magathira hindi yo ri maguta marageria kunina ri no kurite no we wigiririe mwiri wikirite urakenda kubandira makira no we wigurire ni thiaga ega katiriri ndagitari akwiraga atiriri wenda wega ri exercise imwe tondu yota guthiruruka farari kwabio bagituigagirira uthindikaga ugetha cia kuria ukaria manyamo ukaria mabaga ukaria nguku tajira gicagi ure mundu ikaraga ugathinika ukikona kanyamama ni uguikaranga tio woka na ukugona rufiri maundu ma wikara wega ukambia ukiria kanyama kali ukaria ugacoka ugakorwo na machipsi na ngimere utonaga ri unyonaga wenda machipsi bare oigwa makinunga wega ri utha icio ndu igwa makinunga mandathi maria uga ati ungiona ukiara 50 ukuria mandathi ma 50 ona ndu mehukagira no ri ari mwe magacoka magathi magaikara mwiri ugatwika mugikunjo ukambia ru ningi guthi kuri hajimu ru ningi gicoka kuma hau ri ndagitari agakwira atiri hapana maya maringa wina kindu giretwo cholesterol maya matathari nimekuhurukia ati matatha maya ri uri ukira rimwe wage guki ugikoma ri rimwe wage gukira kana uruge handu ugu utwike rwambu rwanda wake rwara uri kuri hakajibu mundu ru ningi ukari hakajibu ningi ukaturaga ringi ru kuma hau ri iguthigina Nekio turwo ne ciega. Gukuicoka. Ciugo cigirira urageria kunina ri. Kicio de gutirigire kate. Kire ciria no kithire. Itondu ru nake cholesterol ri. Mari makaikio ndaini ta. Nginya matu. Makaikio goko ngingo-ini pa. Ate wakorwo nginya wina ngingo ndungiiteka. Nginya ngata. Ndungiiteka ngiurika ngeta. Ni magata ngata. Eyo mara nginya ngingo ni anyihire. Ate ndungithie maguru. Niko homa ugithima ikinya mbere uguo ri tuthiaga kanitha he mundu tagwa Isaac Blessed haha mutungatiri atirida bitu tugathina hare young generation na mena mahoya ma thiku 60 manahoya mbethirie hinda riega one hu mukiro mukine rwimbo
ake ngwire ndungeni na chorus imwe rwimbo runa wate ngatho ici ndacitu makerwa ruka luka kibuko kimugitingithira tarutete ruri meja kainihira ukirigwa thiriri makaindo ici twaciethaga nacio igacoka ati rundu ngima haha ukinye taoni maguru ati wira gwa runya mere njaga ri no ya white buku ore tukunyi tunyuru tunya twina ngunyu kana korothi uguo ri tikana na masoda tikana na iria ciothe ci sama ta imagine no me soda na mundu aiguaga soda no ri kana na mundu aiguaga soda yugi muiguite kwanja kwina soda lutige kuiguite ati kwaragurwo soda wabe kwiro ukaria maindo maria moru mafoga makagwa makurigarika na irio cia mutharuki itari cumbi hau irio ndubia ndukanywe sukari inde warora ndiro yaku ri ina sukari kilo 20 inde ni wahota kuhota kwigurira sukari sukari ndukarie nuni gwe mwathani kai rire watonga biyo kambia kuhingirwo nyama mathina macio papa twehererie tutikumenda papa twehererie ngigi uriku Tadiri dai kai kubi to tukibagara shuwa moke haha na ndĩrenda gũkorwo tũgĩthoma mohoro marĩa maratukinyira ma Fidelis marĩa gũkorwo agĩthoma thaa 10 no hena andũ mareka igeranĩro tũmendithĩrie ihinda rĩega mũndũ ũtagwo wa Karimia na njĩra atĩrĩrĩ kaitu gake kareka kigeranio gĩa computer ũngĩ nĩ gĩthĩ kareka kigeranio gĩa paper 1 ya computer KCSE computer packages computer iria cia cukuru ya paper 1 getagwo Grace Nyawira Karimi gakoragwo kuria Gituge Girls twakendithĩria ihinda rĩega kigeranio kĩao kuria Gituge Girls kuria Mathioya mwana wa Murang'a County gake kigeranio wega Grace Nyawira Karimi twakwendithĩria ihinda rĩega nĩ sawa kabisa na harĩ ũngĩ ngwenete ona kĩanjĩra atĩrĩrĩ referee ciana ciothe nĩ ngwenete mũndũ njĩra ciana ciothe ireka kigeranio ya thukuru amareka kesi cietagwo ireto igwicine cia KGSA KEPSA mararekagia ri ira mareketie ini Wednesday tira gwicio mararekagia ira gwiciria kodira hetia na hari angi maragithina na rua angi makarikia na Monday grade 9 no makarikia next week in Monday KGSA na KEPSA ya hena kaidi tugetagwo Tiffany Daniela na Abigail ne mareka nao kigeranio nderwo ni Irene Miako tumendithĩrie ihinda rĩega Tiffany Daniela na Abigail success in your exams ni mwendithĩrie ihinda rĩega from Irene Miako sawa sawa thank you Irene Miako nayo geithĩke mũno makĩria na umenditupa lakini sawa tu tume hau tuthie mohoro-ini nigetha tumenye Anti-Fidelis twire horo wa we wa kiama kĩrĩkũ kiama mohoro-ini maitũ ithaa rĩkĩhanda haya Fidelis oka na cianda thaa 10 atwire kiama kia Jubilee nĩ gĩakindĩra Fred Matiang'i akarirukia federa yakĩo kuhurana na giturwa kia president usururi 2027 anyita Fred Matiang'i Fred Matiang'i niwe matwika no flag bearer no ne adacoka atwika deputy tia deputy tia deputy tia wa kiama kia Jubilee mutongorithi president Uhuru Muigai wa Kenya na ke munini wake ri deputy party leader tumbetake deputy president wa kiama David Fatirida na wa Kenya ri kuruturwo mukana wa kunyita itemi gaheha muhaka-ini wa Kenya na Tanzania enda hapo tashiko tuthire kumahe mwa Kenya ndenda ndo maguru bathiete hawatakangi hivi bathiete niki baidhi hali na maga bara nene Kenya mro wewe tunataka kusaidia watu wetu ndugu zetu kujituma na waikaria na ile fina ubagite utungata wa gavana ri ora wiku ri ukiora na gatithio ndugukigwa macio na mangi maingi wina magesa wina kasoro rombo
macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Yes, na tutigarite ndagika icio kenda, ndagika icio in fact mugwanja, ndagika mugwanja ndicio itigarite nigetha na nditu hey andũ ara mũgithire na nĩ tũkwenda kũmenya kuria mari kinyite turire Joy turire Gĩkonyore by the way turire Gĩkonyore gĩgũtũtisha gũkũ nĩ ũtwĩra kuria mari Gĩkonyore nĩwe suba no gũtũhe gĩgũtwĩra ũrĩa kũhana hena ba Gĩkonyore numere Hai bas. Namba Gĩkonyore ni Gĩkonyore tena nate. Githie namba yakio. Na we ndukinyuo. Na akio na we nĩ mũku nĩ bikiria. We nĩ mũkudi. Haya. Hai bas mpigie. Genie X66. Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto. Unafanya nijisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire when you pay down mima ututi sijelewi, oh my god shida ni nimekulea bizini, shida ni baby uko moyoni wewe nakupenda we nakutaka we kwako sijiwezi, oh my love mpenzi we roho yangu we kwako sijiwezi, oh my love oh na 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 oh na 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 ay oh na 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 oh na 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 oh akili mwili baby, hasira zangu na vituliza, ukiongea nasikiliza, yote sababu ya upendo. Pilipili baby, vindi mchuvi ya kunyunyiza, yani uroda kupitiliza, nimeumaliza mwendo kiukweli, napendwa nachanganywa na haya mara, shida ni nimekolea bizini, shida ni baby uko moyoni wewe nakupenda we nakutaka na na kwako sijiwezi, oh my love mpenzi we nakupenda we Gĩkonyore Ndata Ohoro nĩcio ka mũgũrũ kĩũrenda wewe ni ndĩ mũhonoku ndũkanjĩtie maũndũ macio wĩtanaga. Niĩ njĩtagwo referee mwenyewe njĩra makĩma ni JK Vice Chairman wa kanitha wa IPCA Kenya yothe handũ arũma Ye vaisiria hatambura mbeca iyahetwo nĩ Inoro Road Cũrĩ abagoterere mũciĩ ũrĩa wĩna mũirĩtu ũmanogetie ndĩmũracĩrie atuĩke mũtumia wakwa ndĩ nake nĩ ũkwenda na mũtania koronia arahuhia ndirarora qualities. Twĩna mũcirika, hena mũcirika wĩho nĩ gũkũrithania nake. Arakorirwo ahũra cibu. Kĩmũndũ kĩmata wega hata wakarĩndĩ. Ai, na bona makĩria. Gĩkonyore. Gĩtagwo Jomwanya thira na ndĩ mũhonoku. Atwĩtagwo ata? Jomwanya thira na ndĩ mũhonoku. We Jomwanya ndũrĩ mũndũ mwega mũkwaru. Kama Reke, mweko. Mũtingĩ no ũreheti hapo ngware no. We atirĩrĩ Gĩkonyore. Mwĩha mũrũgamĩte kũ thaa ici mũgithi wa Jipange na View sasa. Twĩrĩ my brother. Nĩ tũthire Gatũndũ Kĩmĩtĩ. Tũrorete kũ Kĩmĩtĩ. Twĩra Inoro tũrorete ĩteithie. Wagĩe kũmateithia wĩteithie. O mũrata wĩteithie.
So mwere atumia ole magĩteithie maumĩre athuri no maikare mũciĩ. Athuri maumĩre othe. Athuri maumĩre othe hau hao nja no atumia maumĩre buroti. Nigetha tũrathiĩ kũmera mejipange na visasa. Na tũgathiĩ na mbere kũmera atĩ mũndũ oya thimũ yake rĩ. Akahihinya agathiĩ gwa paybill number agekĩra 724. 177 na account number agekĩra thimũ ya cũcũ atore thimũ yake. Agacoka amount agekĩra 50. Pin number no gotinda ngĩmũcokeria. Aca ayo nĩ yake. Pin yake nĩ thiri yake. Rĩu rĩ. Mwĩna iheo kũu. Inyuĩ mũkuĩte kĩ? Mwatiga atĩ tukaga. Mũkuĩte kĩ na kĩ? Twĩna ma-t-shirt. Twĩna mangofia maburi. Na twĩna nginya mbeca barabari. Na bado andũ nĩ marehotanĩra mbeca ta rĩu sofa milioni 3 nĩ cicindĩtwo. Wow, na milioni 9 ciĩbara cietereirie andũ. Okay. Koguo thaa icio no njĩre mũndũ no ũkombe mũndũ mbeca ũthakaga ũkamũrĩha. Hau hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu koguo Jana ikithuke mũndũ gĩtumia kĩna mbia mani ndĩna indo rĩu ngoro twĩra mũndũ wĩna mbeca mũthuri na mũka. Ndeto icio tikwarĩria mĩtambo-inĩ. Na mũtũrĩre mũndũ wĩna mwana niĩ ndigwĩka maũndũ ũguo ndĩhoreire. Rĩu rĩ wĩke ũguo gĩkonyore mũthuri honoka tiga njohi Jomo Saitani ndũkĩnjethere mbũri ya mwate mbũkũ ya mwate na harika tũkaracia nacio. Thengio kĩara-inĩ rĩa gagĩkonyore. Anafari? Nĩndona message yaku ngwethere kairĩtu kerũ. Tigana kere gũtucinĩra gũkũ. Gũtanga. Rĩu rĩ, thank you so much mũthikĩrĩria. Asante wega. Twarĩkia wega. Sawa sawa. Rũciũ no mũthenya au sio? Kabisa. Rũciũ nĩ rĩu okay. Friday. Tunaguka danuko. Danuko tutiramera ndio tukumĩetha. Kabisa. Itiguo. Ati ndo tagaja. Referee mwenyewe jina makabali JK au sio? Na nijitagwa Antifidelis. Wanganga. Inoro hwainĩ. Kĩama kĩa Jubilee gũkindĩra Fred Matiang'i gũkarirũkia bendera yakĩo kũhũranĩra gĩturwa kĩa O-President. Akenya kũrutĩrwo mũkana wa kũnyita itemi ngahĩha-inĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Tanzania. Na ikaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũruta mahĩtia ũtungata wa Governor Johnson Sakaja. We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. Koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, njohi niĩ nĩ nguga nĩ hingwo biũ nĩ tondũ nĩ iratũma nginya ciana icio ciage kũruta wĩra. Na harĩa marauga atĩ nĩ makwenda kanitha atungatĩri makoragwo na degree, ngauga atĩ degree nĩ njega no degree ndĩngĩhunjia tondũ no yongere mũndũ ũgĩ, no mbere biũ mũndũ nĩ gwĩtwo etagwo nĩ Ngai, etwo nĩ Ngai agagĩtuĩka mũtungatĩri. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria na ũteti na kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee nĩ kindĩrĩte ũrĩa warĩ Minister Dr. Fred Matiang'i ũkarirũkia bendera kũhũranĩra gĩturwa kĩa O-President ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Nĩ itua rĩkinyanĩirio nĩ kanjũ nene ya kĩama kĩu ĩrĩa ningĩ ĩmũhĩtũkĩtie gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa kĩama.
na nĩ mũcemanio ũrĩa ũkinyanĩirio wabici-inĩ nene cia kĩama gũkũ Nairobi ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Uhuru Kenyatta. Na gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni augĩte Matiang'i rĩu nĩwe ningĩ ũrĩ marũgamagĩrĩra mĩcemanio-inĩ ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. We as NECOSU have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition, and on top of that we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate. Thirikari nĩ rutete mũkana mũhiũ kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũranyita itemi ngahĩha-inĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ warutete mũkana ũyũ akiuga mũndũ ũgũtumũra ngũĩ arĩ mĩhaka-inĩ ya bũrũri ekuerwo makinya kũringana na watho wa bũrũri. Na Omolo ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Anything that is outside the law on the Kenyan side, we definitely will do what the law allows us to do. And also just to take the opportunity to appeal to anyone not to take the law into their hands and just do what is expected. Our officers are competent enough to deal with any situations. If there will be any inconveniences in terms of movement of cargo and people, I believe that the officers at our points of entry and exit must be able to advise those who are moving in a manner that we don't endanger anyone's life or the business that people undertake. Maya mokĩte rĩrĩ borithi mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ ũcio tũriga-inĩ wa Tanzania mahũthĩrire gasi ya kũruta maithori kũhurunja gĩkundi kĩa rũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie mũthenya ũmwe thutha wa ithurano nene cia bũrũri ũcio. Na ngahĩha ici irambĩrĩirie mũthenya wa ira, raia amwe magĩteta nĩ ikinya rĩa atongoria mũng'ethanĩro kũhotomio kũhũranĩra gĩturwa kĩa president. Ihinda-inĩ rĩu ceceni ya bũrũri-inĩ ũcio nĩ yambĩrĩirie kũrekereria maumĩrĩra ma mbere makĩonania President Samia Suluhu Hassan atongoretie na njĩra nene. Tũhũndũke gũkũ Nairobi na gĩcunjĩ kĩa aikari a mũciĩ ũyũ mũnene nĩ marutĩte mahĩtia wathani wa Governor Johnson Sakaja kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Maugĩte ona thengia ya Sakaja kũheo thikũ 60 akorwo amũrĩka makaya mationete ngũrani. Aya nĩ amwe arĩa mekwaranĩirie na mwandĩki witũ Jathani Kamau mwena wa Kahawa Roysambu. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Waithaka wa Kuria, ngoragwo ndĩ mũtwarithia wa nduthi wa Raunda. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga kwĩ gavana witũ wa Nairobi nĩ atũtiganĩirie nĩ tondũ maendeleo gũkũ ta Kahawa West twĩna Kahawa Ward barabara nĩ thũku mũno. CCA MCA, CCA MP nĩ ikoretwo ci njũru mũno. Ta rĩu tũngĩrora department ya matawa thaa ici ĩ thĩ mũno, no twende atũkinyanĩrie tabarĩra iria atwĩrĩire hĩndĩ ya twamũheaga kura citũ na atwĩre nĩ kũgũthũkĩte. Angĩkorwo nĩ akinyagĩria ma MCA mbeca nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtũrutĩra wĩra, angĩkorwo itikinyaga tũmenye atĩrĩrĩ nĩ gavana wĩna cio kana nĩ MCA wĩna cio. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga ihinda rĩrĩ. Asante sana. Nikali na mwikali wa Itura Riri, utueleze majina yako na tuambie tangu uchaguzi ama mchaguane kuna miradi yote ya maendeleo ambayo umeweza kupata eneo hili? Kwa hii Nairobi County kuna kazi tunaona inaendelea juu barabara ni mbaya, kila kitu imeharibika. Kila kitu najiuliza mamsia wanapewa pesa kama mbeleni ama ni pesa zimetolewa upande wa tamu hii ya Sakaja. Asante sana. Pia hapa niko na mkazi mwingine eneo hili, tueleze majina yako, tueleze kuna jambo lote ambalo serikali ya Sakaja ama ile serikali kuu imeweza kufanya katika eneo hili kutoka uchaguzi wa 2022. Mimi kwa majina naitwa Fred Nyakundi, mkazi wa huko Kahawa West. Mimi niseme ukweli ya kwamba Sakaja tulimchagua tukiwa na matumaini ya kwamba atatufanyia kazi, lakini tangu tumchague kila wakati ni frustrations, hakuna kazi imefanyika. Nairobi kukinyesha kila mahali kuna flood. Kama mimi huko Kahawa West, tuko na soko yetu ya Kahawa West, tuko kwa stalls, mvua kidogo maji imejaa kwa stalls. Barabara zenye MCA walianza kutengeneza, hii ni mwaka ya pili bado zimesimama. So sisi hatujaona maendeleo yote imefanyika Nairobi.
Tuthie kaunti-ini ya Nyandarua na kurokire kieha kinene mwena wa soko mpya Magumu flyover Kinangofu thutha wa mwana wa kirathi gia gatano rorire hwae gukorwo ragitwo na njira ya unyamu. Mwana uyu wa kahii arathomagira thukuru wa muthingi wa St Christopher mwena wa Magumu. Mwiri wake ucokire kuoneka utetwo mugunda-ini na ukang'eo mutwe. Simon Igure na ici cia kieha. Kuringana na ikari ya itora ria soko mpya haria mwiri wa kamwana kau wonekire urengetwo mutwe ni ati karatindite na nyina mugunda muthenya wa ira, no gwakinya mathaa ma hwaini karaga kuonekana, na hau mihango ya gwetha iranjiriria hatari umithio. Mwara maiga gugitiri thini ritu na rire tukorirwo ni maundu ma rucini rwa muthi ma mwana kuragwo ni maundu tutari tuona tondu kanidi ndona mundu gutinitio ngingo ni mundu ni twamaka muno. Mwiri ucio ucokire kuonekana kiroko kia umuthi mugunda-ini umwe wa mbembe, o hamwe na mutukiro 2 na nguo cia kamwana kau iria cirathaitwo kamuhuko-ini. Tukoya tau ciana cihingite thukuru tugeria muno kumenya mwana uria cire na nigetha maundu macio magakiagirira, na mundu wothe ona riboti akihura gwi gitengo kiria kiagirire, twina atongoria thirikari tukahota guteithania nigetha maundu maya magithire twamaka muno. Maafitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Magumu o hamwe na maafitha a utwiria DCI kuma Njabini nimekinyirie mwena ucio na matwara mwiri wa kamwana kau nyumba-ini ya kuiga aku ya thibitari ya Naivasha. Ahuraniri ihoto cia ciana mwena wa Kinangofu magikumithia giko kiu na kuria aciari kumenyerera ciana ciao na njira nene hindi ino ya rutha ruraya rwa thiguku. Ndina ruo muno kiaria uhoro wa ciana, nigwenda kwariria aciari aitu ihinda riri cukuru cia hingwo, aciari magerie tu kurora ciana ona ngoro muciari no arageretie, na we muciari ungiona kana kenena hau handu bara-ini ina gakomete kana kena stress, no wega gukariria nigetha tumenye uria tuguteithia kurora ciana citu. Giki ni giko kiuru muno gieko guku gwitu Magumu, na nigwenda gukumithia giko giki, na nigwenda kuhoya kungikorwo kwi mundu uyu no wikite o kana gwiciriria, no wega kuripotera atongoria itu tondu twinao nigetha kihoto kia mwana ukioneke. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Riri mbura nene yambiriirie kuringa matura-ini maingi guku bururi-ini. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni tabanitie mihango ya kuhingura mitaro ya gute mai maria marahaga matura-ini ma Githurai 45 na Mwihoko gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru. Na itemi-ini ria kugiririria mwaraho uria ugumagira matura maya riria mbura yaura toria turamenyithio ni Moses Kige. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni Gavana Kimani wa Matangi ihenya-ini ria kurikia waki wa mitaro ya gute mai ma kiguo hamwe na kuhingura mitaro eno mwena wa Githurai na Mwihoko Ruiru nigetha kuhurana na thina wa mwaraho wa mai ma kiguo uria uturitio gumeire aikaria matura maya. Ni undu wa mbeca iria tuonaga twe Ruiru tukagayaniro riu turona mbeca icio, na nikio urona kwina development itura riri, ni urona drainage ni rako, ni urona mabarabara ni marako, na kahinda gaka ni ngwenda gukwira o wodi tuhete 100 ria 20 caravans, na nicio turekira kahinda-ini gaka nigetha mbura kiura utikagie na icio ya drainage gikaro-ini giki. Mitaro ya kilomita makiria 10 niyo yakitwo mwena uyu, aikari matongoretio ni Titus Ndirito makiuga na hau kabere maraikaraga na wagagu wa kuhofanirio ni mai ma muiyuro hindi yothe mbura ingiraringire. Tuona maturaga moya mai na bucket gutaha magikagia bara na makura maraikia bara bandu maracoka o block tondu maga gwa guthi. Koguo ni ndiona mutaro ni guteithia andu airie no muno tondu mai maturaga mari guko stagnant. Hapa ni home, as you can see, ni drainage inaendelea hapa. Kumekuwa na shida ya maji sana. Kumekuwa na shida hapa sana wakati wa mvua ukiflood ene biashara mwena uyu magitariria uria manathie hathara kurumirira mwaraho wa mai, riu makienda thirikari ya Kiambu gutigirira thina uyu ni wahuka kaimana. Drainage mbere yarari njuru piu ni tondu mbura ngiraurire haha duka no kuhika turahinga ni tondu mai meguka maingira thiini, no ihinda riu atuthodekeire tutihingite duka tuonete maendeleo, tugakorwo drainage ni rathie wega, ari ni irahetuka wega, na ithui ni turaruta wira wega. Ino ni ceceni ya Inoro FM Ruiru, na ni njitagwo Moses Ngige. Mbeu njithi kaunti-ini ya Uasin Gishu ni mathingatitwo metheme gwikuruhania na mitugo ya uhuthiri wa njohi na dawa cia kulevya.
Anyiti itemi maugite uyu ni mutugo uninete ingi makiurio mekirire gwikuruhania na tabarira ingi mateithia toria Salome Murugi aratariria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno Collins Kemboi ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na ũrĩa ũrauga atĩ mbeũ njĩthĩ no mahote gwaka mĩtũrĩre yao ya thikũ cia hau kabere angĩkorwo matikwĩingĩrĩria ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na handũ hake merutĩre mawĩra marĩa mangĩhota kũmahe ũboco wao wa oro mũthenya. Vijana wetu nataka kusema ya kwamba drugs ukiwa once umekuwa addicted, hiyo inakuwa ugonjwa. Kitu nataka kusema ya kwamba tuepushe na mihadarati, madawa za kulevya, na tuhakikishe ya kwamba tunaweza kuengage kwa something ambayo ni income generating, kama vile kazi ya ujenzi, pia bodaboda, kama pia uko na pikipiki, pia vile ujitume. Usiongoje tu ya kwamba upewe kakitu kadogo, hapana, jitafutie ili pia kutengeneza foundation ya jamii yako na familia yako na maisha yako siku za usoni. Mĩario yake ĩkanyitwo mbaru nĩ aciari amwe kaunti-inĩ ĩno arĩa marauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ moreire harĩ ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩthũkĩtie ciana citũ, ona ĩgathũkia arũme ona atumia. Koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, njohi niĩ nĩ nguga nĩ hingwo biũ, nĩ tondũ nĩ ĩratũma nginya ciana icio ciage kũruta wĩra. Sababu hizi vitu iko na shida kabisa, inadhuru afya ya watu. So tunakuomba sana waziri wa usalama wa ndani wa Kenya hii, tafadhali weka mikakati hizi pombe, muhakikishe kwamba zimetolewa. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ kamishna wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ Edson Nyale athĩte honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno gũtwarithia na mbere mũngũrũrio wa kũhũrana na njohi cia ibango. Tumekuja kwa vitendo na tunakuja fursa hii. Kwa hivyo chako cha usalama napenda mnyeshe hapa, nyesheni ikiwa kulikuwa na pombe haramu hapa, naomba uweze kuvuruga kabisa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũkũrekereria kaunti-inĩ ya Nyandarua, na aciari nĩ matarĩrie nditi nene ĩrĩa magũmĩire harĩ ũreri wa kũramata ciana ciao hĩndĩ ĩno marĩ rũtha rũraihu rwa kũhinga mwaka. Na aciari mwena wa Nyandarua maugĩte nĩ gũgũbatarania wĩheani mũnene nĩguo gũtigĩrĩra ciana itineingĩria mĩtugo-inĩ mĩogomu. Simon Ngure atũtirihĩre na riboti ĩno. Kwa mahinda maya ciana nĩ irahingire cukuru na irahingire nginya mahinda marĩa tũtaramenyaga cirahinga rĩ, tondũ iragire kũhinga kumagia mweri kuma 23 24, no nĩ iracokire irahinga cukuru tene o rĩrĩa ciainũka mĩeri ĩrĩ. Arĩa marĩtie na Inooro FM maugĩte mũgarũ na matukũ ma na hau kabere rĩrĩa thukuru ciahingagwo mweri wa 11 ũtirũkĩte, rũtha rũraya rwa mĩeri ĩrĩ nĩ rũraihu mũno, na ũguo mũciari arĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrora mwana wake na njĩra nene. Na kwa mahinda maya ciana nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikarĩte kana uchumi ũrĩa ũkoretwo tũhatĩrĩrĩkĩrie ithuĩ ta aciari, na nĩ kwĩna ihinda iritũ rĩa kũrera ciana nĩ ũndũ wa gũcihe gĩa kũrĩa o ũndũ ũmwe na gũcihumba, na nginya mathĩna, twĩna mathĩna maingĩ mũno. Ithuĩ twĩ ta aciari tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki wa ciana citũ onokorwo nĩ iraumĩra macukuru tene, wakorwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa Dithemba ciana nĩ ciumagaraga kũgimara, ciana nĩ irorwo, akorwo nĩ mũtiri nĩ arorwo mũndũ mũigĩrĩrĩku. Maugĩte kumana na moritũ ma ũtũũro, aciari nĩ mabatiĩ kũiga mũthithũ wa mbeca nĩguo matikanekore hatĩka-inĩ ya kwaga mbeca cia kũrĩha bithi thukuru cikĩhingũrwo mweri wa Januari mwaka twerekeire. Maũndũ marĩa mekuo thikũ ici, kwĩna challenges ya economy ũrĩa rĩikarĩte, ciana nĩ gũkorwo ikĩgerera maũndũ matiganĩte, kũrĩ mĩthako, irio nacio igakorwo ina goro mũno makĩria. Koguo kĩmũhuko aciari tũgakorwo twĩna thĩna wa economy kwa mũhuko ũtarĩ na kĩndũ. Koguo tũngĩhoya rĩrĩa ciana irakĩhinga thukuru igakoragwo ikĩheo tamu nini gũkĩra ya mathomete. Koguo nĩkuonania ihinda rĩrĩa arĩa marathomire ihinda-inĩ rĩu nĩ macoka mĩciĩ. Tũgerie kũruta ciana citũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩma nĩgetha matige gũtindaga TV-inĩ. TV-inĩ nĩcio irehaga maũndũ marĩa moru, nĩkuo mararuta mawaganu matiganĩte. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 11 njĩtagwo